we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie bururi uyu witu ni ugite no thii wa na mbere muno na nginya ona mwena-ine wa medical na uhoro wa dawa na uhoro wa mirimo ni kurekwo uthuthuria muingi muno na gukagia na maundu maingi muno tarugo matuko manini mrahitukite ni kurarehirwo njanjo iretwo HPV ya kurigiriria cancer, cervical cancer na njanjo ino iraheanwo kuri ciana cia miaka kuma 9 na nikugite na ndereti nene muno iguru ria njanjo iyo na ndagitari tondu meha hathaini wa studio nimegututariria HPV kiugo kiu kiramaanisha atia no nikuragia na ndagitari angi aria a KCDA kana Kenya Catholic Doctors Association no makamenereria njanjo ino makauga ati iri na maundu ni kurehe maundu maingi muno kana kiria tureta side effects ati no irehe nginya na brain damage guthu kana ona mwana ucio agathuka mwiri na kwena maundu maingi muno marario na nikio twina ndereti ino muthenya wa umuthi nigetha tuthome na nigetha tumenye atiriri njanjo ino ri niki iratuteithia atia rekei twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na ndagitari Isaac Mugoya wa JSI turi na ndagitari Inyathio Kive nake ni gynecologist na turi na Newton Mburu nake ni mutarani na ageni aria twina thiini wa studio muriega ni muiguite horo wa njanjo ino ni mukwenda kumenya ni ndui ona ni nguthomera ho reke tucoke mwena wa mandagitari maitu nyambiririe nawe Dr. Kibe ututaririe atiriri njanjo ino ni ndui ino HPV ri ni ndui ni human papilloma virus na gaka ni kamuthemba ka pathogen kana indo iria irehage mirimo ti bacteria ni virus otoria twi virus ingi koguo virus ri ni muthemba kana grupu ya mirimo irehagwo na marigitari metigirite muno kiugo virus tondu virus nyingi itiri ciagia dawa koguo ri ino ni virus na yendete muno njira cio ciari na virus ino ri ni yendaga muno kuria haria muromo wa kuingira nda ya mutumia kuria mwana ikaraga uterus koguo ri ni virus yendete nyameo muno ikuagwo karia ni arume no kuruta kwi Wanjiru gutwara kwi Kamene na kuruta kwi Kamene gutwara kwi Atieno riu ni arume marutaga wira ucio koguo na neguria matigakihure na mahiga no uhoro wa mano nginya ukiario hau nima ndagitari Isaac Mugoya netutariria virus iyo niki kana yatwika njanjo atia tondu ni njui mundu mucii ni areyuria aikonika virus ri gagitwika njanjo atia njanjo yothe ri ithondekagwo kumana na kanyamu karia gathondekaga murimu nigetha mwiri wa mundu uhote guthondeka ugiteri kumania na murimu ri no nginya ukorwo wonete kanyamu kahiana kanyamu karia karehaga murimu riu njanjo ithondekagwo undu itangirehe murimu no ni gutuma mwiri waku wike atiriri uhote kuhurana murimu ucio na kwi njanjo cia mithemba iri tu kwi njanjo ithondekagwo na virus ngima o uria etarie iri muoyo no igakorwo ndi no hoti ucio wa gwika atia wa ku-infect mundu ugakorwo hoti ucio ni wikite atia ni weheretio laboratory tumitaga live attenuated vaccine iria ingire cietagwo inactivated vaccines ni kuga kanyamu gatiri muoyo either ni kanyamu gakuo kagima kana ringi ni gakuo gacoka karuo o kanyamu kanini to nginya kurwe virus kana bacteria ngima igathondeka tuika riu ino ya HPV ri is an inactivated vaccine koguo ndire muoyo vaccine iria itathondeketwo kuma a living organism they never cause diseases thengi muno ndagitari koguo ni twamenya ati uraheo njanjo nigetha mwiri waku uhote kuhurana nayo ndoru Newton Mburu andu marauga ati uhoro wa HPV ino tondu ni njui ni kuringana na wira waku otaranire no nginya ko cemanitie na andu mari curious niki andu marauga ati kuria maturaini ni marataukwo kindu kia mbere andu ni magire witikio muno thiko ici makiaga witikio wa Ngai makiaga witikio wa otarani na makiaga witikio nginya wa thirikari koguo hindi ria mundu aheo kaundu gothe kageni uria mundu ombitwo hindi ciothe ni resist kana kwamba ku doubt na andu meganja muno taru ne ndirikanaga many years back kana matuko maingi mathiru hindi ria thirikari yareho yaheanaga iria andu maigaga iria riu rina ke na ciura iria riu riatuikaga ni rikiritwo dawa ya family planning
na kwa iria riu ni riakire dawa ya family planning ire ange me haha ni mangegeciaritwo ko ciana ciothe ciaheagwo nigetha ituike sterilized itikanagie na ciana mwici inyuite muticonete iria riu hihi mwe class 1 kana baby class kana whatever so uguo mumbire wa mundu ni ku doubt na gutuika suspicious koguo hindi ciothe mundu ni ahuranaga na kaundu gothe kageni na agakorwo akienda gukahingiriria na hihi gukoneka angi nao mekuhijack kaundu kau makagea no horo wa gukamenereria no hindi ciothe mundu akoragwo na gitumi yake ya kurehe mawoni mekite atia matiganite na ngwiciria ucio ni umundu tondu hindi ria urenda kugarura mundu no murehere kaundu ni wagirirwo ni kumuhariria wega athomithio wega na ahote ku accept na nigetha mundu akahota gwitikira undu wothe mugeni atena lot of resistance. Thengio muno njoke kuri we ndagitari Kibe vaccine ino ri ya HPV iratuika ati iragiririria cancer ni cancer iriku ni ciothe ni iragiririria ati iraruta wira atia tugire o murimu ni uri bacteria kana virus kana fungi hari kiria kirehage murimu na icio twitaga pathogens na githiomi gitu riu ri na twauga cancer ya yorotetwo muno ica ikuhiri ni ria ya muromo wa nyungu ya mwana cervix no etagwo cervix ni kuri ciugo cia gikuyu cia ku describe no icio twaragia cia kinya thaa mugwanja cia utuku riu ri dawa ino ri kana vaccine ino ri tondu gutiri ona kiugo kiega kia dawa vaccine ino ri ithecagwo guoko na no ithecwo contrary to believe ati ni a tuiritu no ithecwo na tumwana tondu tugire atiriri transmission otoria rwagirwo twaraga malaria ri plasmodium ya malaria ri no taguo mundurume arutaga virus kuma kwi muiritu kana mutumia agatwarira uyu ungi riu ri wona mwiri werirwo ati na ni urigia murimu toyo mwiri uthondeka kindu gitagwo antibodies cia kwihariria no toria mungirwo atiriri we Al-Shabaab ri ni mabangite guka kuhura university imwe Nairobi koguo ri system ciothe cia kwigitira thigari cia turai aria metagwo reke squad makaigwo alert uguo noguo mwiri urekwo koguo vaccine iraruta wira na kurehe protection kana kurehe immunity tuhuthire kiugo kiria njuhi kihuthagirwo ni andu against kana ikirwa na murimu possibility ya murimu ucio ndaugo na tumwana ni tuthecagwo tondu na tuo ni twi haha system ine ya gukirehe kana gu transmit murimu ucio. Thengio muno ndagitari Kibe na twacokereria ni tukumenya atiriri ni marathecwo mari ukuru wa miaka igana na niki kiratuma mathecwo mari ukuru-ini ucio tondu njanjo iria nyingi mwana athecagwo ari munini miaka ino ya mbere ino nayo iraheanwo miaka-ini igana no ni thutha wa kahinda gatari kuraiku koguo wangikorwo ni hindi wahagira ndubia iyo no iguitika tondu umuthi ndeto ni nyingi reke itothe